watu wa Mũmbunge wa Laikipia Irathĩro Mwangi Kĩũnjũri nĩorĩtie atongoria gĩtarũ kĩa Mount Kenya gũkorwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũnyita thirikari nene mbaru kuona njũkanĩrĩro cia nũ gũtongoria gĩtarũ kĩa gatagatĩ ka bũrũri itiraguna mũingĩ. Andũ tũrathĩra na thirikari andũ a Mount Kenya na ithuĩ twaikirie thirikari kura tũrokĩra tũrathura William Samoei Ruto ona mwana ũtarĩ ũranjia gũthiĩ na magũrũ nĩtwanjia kuona mwana ũndangĩka atĩa ona ndangĩthiĩ na magũrũ na gũtirĩ tũrarekanire mĩeri 8 tuokĩra rũcinĩ twanjia haro na nginya ũhiki kĩhiko gĩtirĩ kĩranina mwaka mũndũ ũrakinya thĩinĩ tũhũranĩte rĩu no gũkimana tũrakimana kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ tũgetha ũtongoria na maririkano na wakahare nĩ akuire agetha ngemi. Augĩte ona thengia wa watho wa kĩgĩna gũkorwo kĩhũrwo nĩ atongoria angĩ hatirĩ bata wa ngucanio na atongoria icigo itiganĩte kuona mabatiĩ gwĩkĩrĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere iria cikũguna mũingĩ. Andũ arĩa angĩ Kenya ng'ima rĩ no mararĩha magoti kana matirarĩha no nyuma mararĩha magoti peke yake no matirarĩha mũgĩkũyũ nĩ ũreka atĩa ũrarĩha na hinya mũno makĩria. Ithuĩ thĩna witũ nĩ barabara ciakwo, thĩna witũ nĩ ciana citũ ithome, thĩna witũ nĩ irathi citũ cicoke wega, thĩna witũ nĩ security thĩinĩ wa Laikipia, thĩna witũ nĩ thibitarĩ cikorwo irĩ njega. Thirikari ĩngĩthondeka maũndũ macio rĩ nĩguo ndũgaciũrie ciũria mĩaka 5 yathira. Arĩtie o igongona-inĩ rĩa kũrugũria tabarĩra ya gũthomithia atwarithia a nduthi ĩrĩa ĩratwarithio na mbere kũhĩtũkĩra kĩgĩna kĩa NGCDF ya Laikipia ya Irathĩro. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Waithĩra wa Nduati.